Tuikare thi. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ ta rĩu registrar agwetire auga njĩtagwo Macharia wa Gĩcũhĩ. Na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, ona gwata mahinda maya nĩ andathimĩte akahe thayũ ona akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Acoka werwo atĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndiratungata ta elder district ĩtagwo Ũtugi, na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Bwana asifiwe. Gacoka gakiuga atĩ ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na twana twĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sifa. Kwa ihinda rĩrĩ mbele iko sawa. Amen. Wewe utananyita uikare oro ũguo. Zaidi ya hayo ndĩ mũbiashara, nyendagia mbeca na ngakĩtungata andũ na kũmahumba tũindo twega tũrĩa wonaga kana kĩrĩa ũngĩrirĩria. Tũrĩ hamwe. Na ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ leadership ya kanitha nĩ ũndũ wa kanya gaka akũheo pulpit ĩno nĩgetha tutungate twĩ hamwe na tũigue kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ngwenda tu tutanaingĩra kiugo-inĩ twambe tũhũrĩre anake acio rũhĩ mageria. Nĩ tondũ ndĩrarora andũ amwe maratheka hau maikaire thĩ. Ũngĩrwo kinye haha ũrũgame ũngĩigua magũrũ ta maritũhire. Ĩtiguo tũrarĩ gĩikaro kĩngĩ na athuri handũ tũthiaga tũkaria na nĩ twaragia ũhoro wa gũikaraga tũgĩtungataga Ngai. Na rĩu mũthuri ũmwe nĩ araheanire rũgano arauga atĩ mathire handũ magĩtĩkanĩra makiuga atĩ athuri rĩu nĩ tũgũcenjia. Athuri taugai nĩ tũgũcenjia na mwanĩrĩre wega. Ũguo akiuga atĩrĩrĩ na tũkwambĩrĩria o mĩciĩ gwitũ. Athuri magĩkiuga na nĩ tũgũcoka kũhoithia gwitũ. Ũguo mũthuri ũmwe nĩ akiugire na mana nĩ ngũtua nĩ ndatua itua rĩu nĩ ngũhoithia. Na agĩthiĩ ihũrĩtie mũno gwake akiuga na nĩ ngũcoka kũhoithia gũkũ. Mũtumia akĩrigwo kaĩ ona kĩ agĩkĩrwo nĩ sawa sawa. Na kuguo akiuga na ngwambĩrĩria ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ wakinya thinacara rĩrĩa yakinyire mũthuri auma mũkenu akĩanjia kuoneka nĩ araira, nĩ arathithina na kũrĩ na heho. Agĩthiĩ ũguo agĩanjia rĩu gũkira ona ndararia mũno. Na gwakinya rĩrĩa makĩharĩirie irio nĩgetha mahoe na mahoyaga mahoya mamwe makarĩhoera irio na magacoka mahoya ma gũgĩthiĩ toro. Akĩrwo ithe wa Kamau ihinda nĩ rĩakinya. Akiuga sawa. Akĩrũgama akiuga nĩ ngũhoithia rĩu ĩkwĩihũria. Athuri twĩihũragie hĩndĩ ciothe. Na kuguo rĩrĩa akinyire kũhoithia nĩ ageririe tondũ augire o rĩmwe we Ngai ndĩrenda kũmwĩra atĩ ũira wa ma kumagia hau ciugo igĩaga na ikĩaga. Agĩkira ki andũ othe makirĩte ũguo mamũrorete. Eka atĩa Ngai? Agĩkira agĩkinya handũ akĩhuhia akiuga nyina Kamau twarithia nĩ ndaremwo. Kuguo hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũndũ akĩrũgama haha akageithania kana akaina rwĩmbo kana agathoma ithoma mũkamwĩkĩra hinya. Bwana apewe sifa. Ũkamwĩkĩra hinya kwanja mũthuri nĩ atĩa we ũrathaka atĩ niĩ ndiendaga gũthaka na handũ harĩ na athuri. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri oneka nĩ ekĩra effort nĩ ekĩrwo hinya. Ĩtiguo athuri nĩ mũngĩahũrĩra rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Arĩkia kũhũra rũhĩ nĩ ngũmũria twĩtĩkĩre gũtungata, twĩtĩkĩre kũrũgama wega kinya mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ kũu nĩkuo Ngai atwamũrĩire kĩgongona kĩa mbere. Ĩtiguo na ũhoro ũkĩhana ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa wendo. Bwana apewe sifa. Wendo. No mbere ya twarĩtie ũhoro wa wendo rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ ya gũikara thĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Mwathani twakira ki na twaneana ngoro citũ na kũrĩ we. Ũciharĩrĩrie Mwathani cikorwo cietereire kũigua ũrĩa ũrenda tũigue. Na ũhingũre matũ maitũ nĩgetha tũigue na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩtĩkĩra Mwathani kiugo gĩaku gĩtũgarũre
na kihande mbeũ njega ĩngĩgũciarĩra maciaro mangĩgũkenia. Mwathani, niĩ ngũtigwo ndũgamĩte ti kũmenya mũno kana kwagĩrĩra, ĩndĩ tu no gũgũthaitha, ndagũthaitha atĩ ũhũthĩre ta kĩndũ kĩa bata nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku o ta ũrĩa ũngĩenda, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Atĩ tũraria ũhoro wa wendo, na wendo ũrĩa tũraria ũhoro waguo nĩ wendo wa Mwathani. Mahinda maingĩ hĩndĩ ĩrĩa twaigua kiugo wendo, wendo ũrĩa ũkaga kana meciria marĩa mokaga harĩ mũndũ no wendo ũyũ wa gũkũ thĩ, ũyũ wa kwĩrana nĩ ngwendete, kana ũyũ wa gũikara ũkerwo we nĩ ngwendete. Bwana apewe sifa. Nĩna gũkũria atĩrĩrĩ, we nĩrĩ wĩrĩga kwĩrwo nĩ wendetwo? Ta rora ũcio ũngĩmũriganĩtie, wĩrĩga rĩ kwĩrwo nĩ wendetwo? Na ũkĩmenyerere ndagagĩkorwo hau nĩho kĩronda kĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo, Mwathani agocwo. Ona ũcio ũrona aikarithĩtie hau arĩ mũhonoku mũno nĩendete kwĩrwo nĩ ngwendete, ĩtiguo? Mũtimia ũyũ and every lady wĩrĩga kwĩra mũthuri waku nĩ ũmwendete kĩroko kĩrĩkũ? Haya, tũtigane na atimia, nĩ njũĩ no nĩ magerageragia. Ithuĩ athuri rĩ, twĩrĩga kwĩra andũ aitũ rĩ nĩ tũmendete. Mũthuri augaga mũkĩũĩ, athuri nĩguo maugaga mũsimamo ndũrĩ wacenjia, ĩndia kwĩrĩte 1980 ngĩkũgĩra kwanyu. No rĩu rĩ, hau nĩ tũgũcenjia. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa wendo ũrĩa umana kũrĩ Mwathani. Na Mwathani nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkeretie gũtarĩria wendo ũcio na njĩra nyingĩ, na nĩ ngwenda tũrore njĩra icio itiganĩte. Na njĩra ya mbere nĩ kuuga atĩ wendo ũcio wa Ngai ndũrĩ mĩkana. It is unconditional, ndũrĩ mĩkana. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Roma 5 kamũharika 8, twĩkĩrĩrwo harĩa Roma 5 kamũharika 8, erĩkie kuo ĩrauga atĩ wendo ũcio wa Ngai ndũrĩ mĩkana. Thikũ ici hĩndĩ ĩrĩa ona rĩ andũ maranjia kũmenyana matuĩke kĩndũ kĩmwe kana mendane, kũrĩ na kĩũria kĩroranio mũno gĩkorio atĩrĩrĩ, what are you bringing? We ũrarehe kĩ metha-inĩ? To kuga atĩ nĩ ũranyenda, ũrarehe kĩ, ũraigĩrĩra kĩ? Na toguo kinya ta kũu kũngĩ tũthiaga biacara na maũndũ maingĩ kũranagio, we ũrarehe kĩ? No thĩinĩ wa wendo ũyũ tũraria ũhoro waguo harĩ Mwathani ndũrĩ mĩkana. Mwathani arakwĩra ũka o ũguo rĩ, niĩ ngwendete o ũguo rĩ. Bwana apewe sifa. Nĩoneka? Ĩkauga atĩ no rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Ngai onanĩtie ũtwendi wake naguo rĩ nĩ ũyũ, atĩ Kristo atũkuĩrĩire rĩrĩa twarĩ o ehia. Ngwenda ũrore kiugo onanĩtie. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ti onanirie, onanĩtie. Ona ũmũthĩ no aronania, na rũciũ no akonania atĩ atwendire ona rĩrĩa twarĩ ehia, kinya Kristo agĩkinya gũtũkuĩra. Ũkauga atĩ wendo ũcio ndũrĩ mĩkana. Harĩa tũiguaga atĩ watho na mĩkana kũhũthĩka, it is unconditional. Ũndũ wa kerĩ ũkaigua atĩ wendo ũcio nĩ wa kwĩheana, kwĩheana piũ, ũhoro wa kwĩ sacrifice. Na sacrifice kana kwĩheana tũrawona thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa tũgũthomete gĩa gũtũtongoria, Johana 3:13, kĩrĩa kiugaga atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ agĩkinya handũ akĩruta mwana wake wa mũmwe. Ũrĩa Ngai endete, atĩ Ngai ona endete mwana wake agĩkinya handũ akĩmũruta ta igongona, nĩgetha atuonie na ekĩre kĩhoto atĩ ti itherũ nĩ atwendete. Ũcio nĩguo wendo ũrĩa tũraria ũhoro waguo. Tũgacoka tũgathiathia tũkona atĩ wendo ũyũ wa Ngai nĩ ũĩ kũũmĩrĩria. Nĩ ũĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũĩ kũũmĩrĩria. Ũyũ ũngĩ tũraria ũhoro waguo wa gũkũ thĩ, mũrathiathia gwakinya hanini waigua maũndũ nĩ maritũhire, ũgoka ũkĩ left, kana tiguo? Nĩ aigana ma left te mweri ũcio wathira?
wicokere ngoro-inĩ yaku menye wendo wa Ngai nĩ ũĩ kũũmĩrĩria. Ndiũ nĩkĩ kĩratũmire kana kĩratũma wĩcirie kũ left. No thĩinĩ wa wendo wa Ngai hatirĩ ũhoro waku wa kũ left. Mwathani arauga tũgũtwarana na inyuĩ haha kwa haha. Na Jeremia 31 kamuhari ga 3 niho tũrona ũhoro ũcio. Tukĩrwo atĩ we Ngai wendo wake ndũrĩ hĩndĩ ũnyihanyihagĩrwo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tuge na macio mothe no twarĩrĩrie ũhoro wa the unfailing love of God. Wendo ũcio wa Ngai ũtahotagwo no tanyihanyihagĩrwo. Mwathani agocwo. Tera ũcio ũngĩ ndũnyihanyihagĩrwo na ndũhotagwo. Ndũnyihanyihagĩrwo na ndũhotagwo. It is the unfailing love of God. Na wendo ũyũ nĩguo mũthingi wa mũkristiano kana mũthingi wa ũkristiano witũ. Nĩ tondũ nĩguo ũtuonagia ũhoro wa gũikara twĩna thayũ, tũikara twĩna kĩĩrĩgĩrĩro na gũikara tũkindĩirie. Mwathani agocwo. Hena bata wa mũkristiano gũikaraga akindĩirie. Hena bata wa mũkristiano gũikara atakwenyenyeka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Ngai thĩinĩ wa wendo ũcio aratwĩra ũhoro waguo nĩ atĩ wake ndũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo onei nĩ wendo taria atĩa atĩ nĩ wa magegania wendo ũcio agĩtwenda naguo kinya ũrĩa rĩrĩa tũteyũĩ, kinya ona rĩrĩa twarĩ mũtondo-inĩ wa mehia. Bwana apewe sifa. Kaĩ ithuothe twakorirwo tũrĩega hĩndĩ ciothe? Mwena ũyũ maroneka ta matarĩ macemania kinya na mehia ona matiũĩ mehia. Mwena ũyũ naguo twarĩ ehia. Tamaka Ngai agĩtũthara na agĩtwenda ũguo twarĩ nĩ ũndũ wa wendo ũcio wake ũtahotagwo. Bwana apewe sifa. Na thĩinĩ wa maandĩko macio twathoma ma macakaya, Jeremia arandĩkĩra ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa ciarĩkĩtie gũtahwo na igatwarwo bũrũri wa Babylon. Na kũu marĩ na kĩgirĩko kĩingĩ mũno na gĩtangĩko kĩingĩ na ũhoro wa kũnyarirĩka. Na kũrĩ ona amwe marĩ matigari matigarĩte thĩinĩ wa Jerusalem. No marĩ ona Jerusalem ona kuo gũtiarĩ gũthaka. Nĩ tondũ kwarĩ gũitĩku. City nĩ yaninĩtwo na ĩkanangwo. Kwarĩ na mwanangĩko mũingĩ. Na ndigwĩciria na hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na mwanangĩko nĩ ũikaraga ũkenete. Ngoro ciao ciarĩ nyinamu na marĩ ahinyĩrĩrĩku. Na kuguo maandĩko magoka makamera atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmwendete ũguo mũhana na tha ciakwa nĩ ndĩcierũhagia mũthenya. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũguo maandĩko marauga hĩndĩ ĩyo kwarĩ, ona mahinda maya tũratũra tũrĩ o thĩinĩ kana no tũragerera maũndũ marĩ na moritũ. No tũragerera maũndũ marĩ na maratũma tũnyarirĩke, magatũma maũndũ maitũ mahane ta marũgamĩte, magatũma tũgĩe na kũinainio na gũthingithio. No Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ, wendo ũyũ ndĩramwĩra wakwa ndũrĩ hĩndĩ ũkamũgũithia. It is unfailing. Atĩ nĩ wendo ndĩmwendete tu na tha ciakwa na ndĩcierũhagia o mũthenya. Mwathani agocwo. Kuguo hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ũikarĩte hau ũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkuona wĩ muoyo na ũrĩ ũguo tariĩ, tamakatiwe nĩ tha cia Ngai. Bwana apewe sifa. Na kuo hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngũgeithia mũndũ kana ũkamwĩra mũndũ wĩ smart mũno nĩ wageria, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũiguaga mũndũ auga atĩ niĩ ti niĩ nĩ tha cia Ngai. Bwana apewe sifa. Arauga atĩ tiga nĩ tha icio cia Ngai tũngĩrĩ kũninwo. Na maũndũ nĩ maingĩ mangĩtũnina. Maũndũ nĩ maingĩ mangĩtũnina. Maũndũ nĩ maingĩ maratũgũmĩra mangĩtũrananga na matũnine. No Ngai nake tha ciake cigatũigana o mũthenya. Bwana apewe sifa. Nĩ wĩtagia tha icio we. Nĩ wĩriragĩria kana nĩ ũrakira ũgĩcitamũkaga na kanua gaku tha icio tũrerwo ũhoro wacio ciĩ thĩinĩ wa wendo wa Ngai. Kuguo nĩ ngwenda tũmenye atĩrĩrĩ, ti hinya witũ, ti ũũgĩ witũ, ti gĩthomo gitũ, ona ti indo citũ, nĩ tha cia Ngai. Bwana apewe sifa. Na kĩroko nĩ ngũmeraga ndamera ona ti connections citũ,
Ndũĩ thikũ ici andũ maragia ũhoro wa connection. We ndũkamake ndĩna connections. Ti connections, nĩ tha cia Ngai. Hutia ũcio ũngĩ kahora ũmwĩre nĩ tha cia Ngai. Ndauga ũmũhutie na ndũkamwĩtigĩre. Mwĩre one ũguo kahora. Umwĩre nĩ tha cia Ngai. Andũ aitũ tha cia Ngai. Maandĩko macio macakaya magagĩtwĩra atĩ tha icio cierũhagio o mũthenya. Bwana apewe sifa. Ĩno ũtendete kĩndũ kĩerũ. Nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini ũgũrĩirwo gakuo kerũ mũndũ akomaga kwanja na kũhaho gakahutahutagio no kalongera mũthenya ũrĩa ũgagekĩra. Bwana apewe sifa. Niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ mũnini nĩ ndaikarire mũno ingĩkagũrĩrwo tũthogithi. Wathani agocwo. Tũthogithi ndekĩra iratũ. Ngai no mwega tondũ nĩ twakĩhotete. Nĩ ndahotete kuona tũratũ no ndiarĩ na thogithi. Na kuo mũthenya ũmwe ndĩ gwitũ nĩ ndirikanaga mũgeni wokire na agĩũka agĩtũgenera na mĩgate ĩrĩ. Uga mĩgate ĩrĩ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo yarĩ ya Elliot. Yarĩ na maratathi maya makoo mahana nylon kaũndũ. Kuoguo kĩroko gĩkĩ kĩngĩ rĩrĩa twarĩire mũgate, maratathi macio matanateo mborera, ndoire ngĩkĩra magũrũ ta thogithi. Na rĩrĩa my mom arohurũka ũhoro, rĩrĩa onire ũguo akĩgĩa na tha nyingĩ akiuga ũyĩ ũyũ mwana nĩ arabatara thogithi. Kuoguo nĩrĩo ndagũrĩirwo tũthogithi twa mbere. Na rĩkĩ ngũire ndirĩ ndagĩa na gĩkeno kĩnene ta kĩu. Ati kuona na nĩ ndirikanaga twarĩ twa navy blue. Na Ngai endeirie tondũ ngwĩciria nĩkĩo niĩ navy blue njũragaga ngathira. Kĩndũ gĩothe kĩa navy blue ndona nĩ nyendete mũno. Kuoguo twarĩ twa navy blue. Na rĩrĩa ndeciragia ũhoro watuo ndĩtũcurĩtie harĩa, ndoragia Sunday gakinya rĩ, Mwathani agocwo. Kĩkĩenda kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete kĩndũ kĩerũ. Na nĩkĩo nake Ngai aratwerũhĩria tha ciake o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ona kĩroko kĩa ũmũthĩ no cierũhirio na Ngai ndanogaga nĩ gũcierũhia. Bwana apewe sifa. No rĩu rĩ, we ũrerũhĩrio nĩ wĩtĩkĩrĩte tha icio cierũhio thĩinĩ waku. Nĩguo maũndũ nĩ maritũ. Nĩguo bũrũri nĩ ũritũhire. Ndĩrathekaga hĩndĩ ĩngĩ tondũ mahinda mararĩ ho tũraugaga atĩ reke thikĩrĩria ũrĩa ground ĩrauga. Nĩguo no rĩu thikũ ici ndĩrathekaga tondũ rĩu ona ndũrabatara kũmĩthikĩrĩria. Nĩyo ĩraria ĩkũrorete ũguo. Ground nĩyo ĩraria. Ndũrabatara kũmĩthikĩrĩria. Ĩraria ũguo ĩkũrorete. Ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ maũndũ nĩ maritũ. Nĩ njũĩ no ũkorwo ũragerera nditi na ihuhũkanio itangĩhota gũtarĩria. Nĩ njũĩ maũndũ no makũgemũire na hinya mũno. No ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wendo ũyũ tũrerwo ũhoro waguo nĩ ũrerũhio nĩ Mwathani. Tha ciake igakwerũhĩrie. Ĩtĩkĩra tu ona Ngai nake erũhie tha ciake mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana apewe sifa. Ngai erũhie mũtũrĩre waku. Macio ũrona ta marĩ maritũ matuĩke nĩ ũriugaga tiga nĩ Ngai. Tiga nĩ Ngai. Hau ndirĩ ingĩrĩ. Kũrĩ maũndũ marenda gũtũmeria matwathamĩirie kanua na hinya mũno nĩgetha matũnine. No tha cia Ngai nĩ irerũhio o kĩroko. Tambũrũkia guoko gwaku hutia tha cia Ngai. Bwana apewe sifa. Na kwe mwandĩki wa Aroma na nĩwe Paul arandĩka marũa akandĩkĩra kanitha wa Aroma akĩmahe mwĩhoko na akĩmakinyĩria ndũmĩrĩri akamera atĩrĩrĩ, maũndũ macio mũragerera hĩndĩ ĩyo nao aya kanitha wa Aroma nĩ wageragĩra maũndũ ma kũnyarirwo nĩ thirikari ya Roma, magakĩgerera maũndũ maritũ ona kinya makakinya handũ ha gũkinya ta mangĩgĩa na ũhoro wa gũthangania. Bwana apewe sifa. Paul agoka akamera atĩrĩrĩ, ndamũthaitha na ndamwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na wendo wa Kristo. Bwana apewe sifa. Atĩ macio maũndũ tũragerera, maruo, kĩeha, nditi, ihuhũkanio, mathirĩ na andũ ĩngĩ, mĩrimũ, ndwari, mbirũ itarathira, icio ciothe no irĩũkaga. No ona cioka
tukerwo ati gutire hindi ire tutigithukania na wendo wa Kristo. No riu tugakiuria atiriri, we Kristo ucio uraheana wendo na agatwirira ri, uri na ngwataniro nake? Uri na ngwataniro na Kristo? Ngoro yaku ni iheanite kuri Kristo? Garurukira ucio ungi kahora umurie, wi na ngwataniro na Kristo? Ndirona ndikoni wakwa ndarahugukira ucio ungi. Wi na ngwataniro na Kristo? Na nie ndiragweta mundu ndauga ndikoni, ndikoni ti aingi. Yes, wi na ngwataniro na Kristo. Nigetha riri haha arauga ati ndarireka wendo ucio ari naguo iguru riaku ugutigithukanie na iundu ucio uragerera. Wi na ngwataniro nake. Paulo agakimera ati ikarai mwina hinya, because nothing will separate us from the love that Christ has for us. Nothing. Gutire igeria gucithi ona ungiciandika ciothe, gutire ona kamwe karituma ati mutuike ni mwagayukana na wendo ucio wa Yesu Kristo. Gutire ona kamwe kari kugutha kuma thaini cia Ngai. Bwana apewe sifa. Andu a Ngai, Christ is the answer. Ni ukoretwo getha anja kwa ihinda iraihu. Ni ukoretwo getha wendo guku thi kwa ihinda iraihu. Ni mwathani ni njetereire riu. Mbere wari na list ya kiria wendaga, iyo etagwo checklist. Ugithia thio uguo ukiona ni kwanyiha muno ukiruta igiri, ugitigwo na tutatu. Urathia handu urakinya urona riu ni kumire muno, riu akinya mwathani okiria urirehe no kiega ni ngwamukira. Bwana apewe sifa. The love of Christ. Christ is the answer. Ero ciongi, Christ is the answer. Christ is the answer. Kakera tuyuria atiri twagithoma maandiko macio ri marenda gututhomithia atia uhoro wigie wendo wa Ngai. Na niho ndirenda tuthome number 1 irauga atiriri, this love is unfailing and renewing. Ati ni wendo toi kugua, ni wendo tahotekaga na ni weruhagia. Bwana apewe sifa. Ureruhio o muthenya. Ni wendo utoi kuhotwo ni taki. Ni wendo utoi kugua ni atia. Na ni ureruhio o muthenya. What a wonderful gift. What a wonderful gift. That the love of God is steadfast. Ni wendo utagienyenyeka. Mase wakaju wendo utagienyenyeka. Ndugienyenyeka. Wendo cio wa mwathani. Tukakirwo o muthenya rucini rwakia hena wendo fresh. Bwana apewe sifa. Wendo fresh ureruhio muturire-ini waku, na ugatuma tugie na level ingi ya utugi wa Ngai na tha ciake. Wendo ucio ukerwo ni humbagira mawonje na mohuthu maitu. Haleluya. Mawonje maitu ti mundu tarika kaundu akoragwo kari karoro. No aria atakire angiko wendo kiri mwathani akurathime na guturio hau hega. No gutire mundu utari karoro gake. No tha cia Ngai igatumaga kahumbirwo no gatuika mutorania. Amen. Nikihumbagira ona mahitia twaneka. Wendo wa Kristo ni uhumbagira mahitia ona maria twaneka. Ona makiria moguo ukahumbira mehia maria twanehia. Ni tondu tugire turio ehia, no ni tha cia Ngai cietumaga tuthakario tuhane oguo tuhana. Hello. Tha cia Ngai no tangikiririria wendo ucio. Wendo ucio urahumbira mahia, maroro maitu, mawonje maitu, ugatuma tuthakare na tutuike andu mangiendeka. No tangikiririria wendo ucio. Reach out to that love. Reach out. Wiriririe wendo ucio no tuike mundu wa kwenda Jesu, mundu wa guikaraga hakuhi na mwathani, mundu wa gutwaranaga na mwathani. Undu ucio ungi maandiko maratuthomithia ni ati this love is victorious and overcoming. It is victorious. Ni wendo wina uhotani na gutorania.
Na nikio Paulo arandika akauga ati ni undu wa wendo ucio wa Kristo, you are more than conquerors. Bwana apewe sifa. Ati muri atorania kuhitukira Kristo uria watukwiriire mutharabaini. No tangikienda gukorwo ari mutorani. No takire wagerera thiini wa battle arahurana nayo muturire-ini wake. But kiugo gikauga ati ona uri thiini wa bare urarua nayo ukoragwo ukimenya wi mutorania ni undu wa Kristo. Kristo ni atoretie na nikio aratwita thiini wa wendo ucio. Praise be to God. Ati wendo wa Kristo ndutuheaga tu hinya wa kuhota kugucemania kana kugumanira na magerio maria maratukora kana maundu maria turacemania namo muthenya. No wendo ucio utwikiraga kinya hinya wa gutorania iguru ria magerio macio. Bwana apewe sifa. Ni ukwenda gutorania. Torania wi thiini wa Jesu. Torania wi thiini wa Mwathani. Na niho ngukiugaga hindi iria wagia maundu wona ni magirira, hindi iria wagia na maundu ni mathie wega, ukamenyaga ti hinya waku, ukamenyaga ti connection ciaku, ni tha cia Ngai. Kristo agatwira ngumuhe hinya to endure our trials and to overcome them. No kinya turicemanagia na maundu, no kinya turicemanagia na magerio na maundu maritu thiini wa muturire, no turi thiini wa Mwathani, macio mothe mari ukaga kauga were it not for you Lord, how did ndingiri. Bwana apewe sifa. Twakiragwo atiriri hindi ciothe thiini wa Mwathani niho hari na sure bet. Athuri aria mabetaga guoko iguru, atimia aria mabetaga guoko iguru, mundu uri wa bet muturire-ini wake guoko iguru. Hallelujah, thank you, God bless you. Nitkaba kwaria ma na kubeti to kuigirira mubira-ini, tumenye oguo. Kubeti ni kuigirira kinya kuria turaigirira kanya-ini, anga itagwo atia, anga tokea na biz, anga ke maundu ta macio. Ati mani ukuigirira igana na ringi ria gatatu igakinya ngiri ukigeria kuigirira. Bwana apewe sifa. Kuri kubahatisha. No thiini wa wendo wa Mwathani ni sure bet. Bwana apewe sifa. Turatuika andu guikaraga turi andu a sure bet thiini wa Kristo. Niguo turerwo wendo ucio ni wa gutorania na ni wa uhotani. Victorious and overcoming love. Number 3. Kiugo gatwira atiriri, this love is inseparable and eternal. Ndungigayukanika na ndungigaika. Ukaga uri package, full package. Ira ucio ngi full package. Ati niguo wendo wa Ngai Yohana, niguo wendo turerwo thiini wa Roma. Ati ndungigayukanika na ndungitigithukanika. Ati nigetha we okue kenyu Ngai atigwo na kau kangi. Aratwinengera ari wothe, na nikio tukuga uhoro wa sacrificial love. Aratuheana uri wothe na ndaratuhe tu o muthi na rucio. Turerwo ni wa tene na tene. Njiarwa cia njiarwa no igakora wendo ucio wa Ngai uri no ritu no riho. Akienda kuga atiriri, thiini wa muturire ora turatura tutiriaga gucemania na maundu, tutiriaga gukorwo tu thiini wa nduma itarahota kumenyeka, tutiriaga gwikora thiini wa maundu maratuma turwo ni hinya. No kiugo gigatwira ati na gigaturirikania ati macio mothe gutiri ona kamwe kangitutunyukithia wendo wa Kristo. Mwathani agocwo. Gutiri ona kamwe kangitutunyukithia kuma wendo-ini wa Kristo. Igagituhe giagitagwo the strong bond, eternal bond. Hari na kuohanio gutari muthia thiini wa Kristo. Na tugagerwo ati tuikarage twihariirie hindi ciothe na tukamenyaga ati ona riria twakorana na maundu, twakorana na araika, maundu maria mari ho riu, maria magoka, ona kana maria maratuika kinya atingihota kutaririkia kana
Ugiuga atia? Gutariria. Gutaririka. One, good. Mothe. Gutiri ona kamwe kangihota. We are secure in the love of Christ. Nitukorwo mahinda maingi tugietha safety kana security na njira nyingi. Twathie micii itu nitwendaga gwikira mirango ya hinya na tukairiga ruthingo ruraihu wega na gate thaka. Niki toguthakaria mucii tu, nikinya uhoro wa guikara na security ya gwaku. No rimwe niturora njira tugakoragwo so mindful kana tugeciria uhoro wa security ya itu ya guku thi, tukaga security ya mucii wa matuini. Weri ni security iriku urehania nayo? You are being told by the word that there is security in the love of Christ. Aria mari thiini wa wendo wa Kristo, aria metikirite Kristo atawale miturire-ini yao, they are secure. We no uratawara muturire-ini waku? No uratawara, no urathamaka thiini wa muturire waku? No urathamaka thiini wa maundu-ini maku? No urathamaka thiini wa rugendo ruru turagerera turi guku thi? Ni ihoya riakwa ati Christ Jesu uria watoranirie thiini mutharabaini nituguikara turorereirie maitho maitu o turia turangaidwo ni theme ya mwaka uyu, tutire maitho maitu turorete Kristo. Ni tondu that is where we will find our security. Bwana apewe sifa. Twakiuria tiriri thiini wa Deuteronomy 7:9 ucokerithia Maathani 7:9 igatwira atiriri, tugwikiriru Deuteronomy 7:9 na kona macini nacio ni cingiririe heho. Muthe kuri na heho, aniguo ngugaga heho iri guka muthenya wa Sunday niho Ngai ahotaga gutucungira amenye ni aigana mamwendete na makoragwo mari committed. Bwana apewe sifa. Nondu maita maingi akristiano aingi matuikite akristiano wa muthenya wa Sunday. Sunday nirio mundu ayumiraga na akaumira ari wega. No riu thiku ici kwagia heho turokira twahingura curtain uria tuona na hau nja niguo utuithanagia cira kana nituguka nyumba-ini ya Ngai kana tutiguka. God wants committed Christians. Nioneka Thome. Aya. Thoma. Gucokeria Maathani 7:9. Yoka haria tondu ucio menya muno no ni ungiathoma tu chairman ni ukwirutire. Thank you. Ni muthuri ni ahurirwo rwi. Thank you. Tondu ucio menya muno ati Jehova Ngai waku niwe Ngai, owe Murungu uria mwihokeku, uria uturagia irikanio ciake iria arikanire na andu na ona tha hari aria mamwendaga na makamenyerera maathani make o nginya njiarwo ngiri na ningi nĩerĩhagĩria harĩ andũ arĩa mamũthũrĩte akamanina biũ, makĩonaga ũcio rĩ ndangĩgĩa thiaya wa kwĩrĩhĩria harĩ mũndũ ũrĩa mũthũrĩte, ona arĩhagĩria harĩ we akĩonaga. Amen. Nyaurirwo ruhi. Gwenda tu ucoke hau verse 9 Eric. Gwenda tu ucoke verse 9. O hanini. Tondu ucio menya muno ati Jehova Ngai waku niwe Ngai, owe Murungu uria mwihokeku. Uria uturagia irikanio ciake iria arikanire na andu ona tha hari aria mamwendaga na makamenyerera maathani make nginya njiarwo ngiri. Amen.
ati nĩ atũragia tha ciake harĩ arĩa mamwendaga na makamenyerera maathani make. Koguo nĩ itua tũrerwo tũtue itua rĩa gũikara harĩ Ngai nĩgetha twĩgwatĩre ciĩranĩro icio tũrerwo cia tene na tene. Na nĩ ngũhoya mũndũ ainũka agacokaga rĩmwe verses iria tũraheo nĩgetha agathomaga. Nĩ tondũ Akristiano aingĩ thikũ ici matithomaga Bible. Harĩ handũ mũthenya kanitha kũrathirwo na nĩ kwagĩire mbura nene mũno mũthenya ũcio wa Sunday. Gũkiura. Not ya PCA by the way. Kwaurire kinya mũtungatĩri ũrĩa wa kanitha ũcio ndokire. No imagine mbura yurĩte Sunday kĩroko kinya pastor akauga ndigũka. Aheanire homework akiuga andũ mahoe na macoke mainũka rĩ mathome Malakai 9 nĩ tũgathoma horo wayo Sunday ũkĩte na andũ magĩkĩhoya. Nĩ mwaigua mwainũka mũthome Malaki 9 na andũ magĩkĩinũka. Sunday ĩno ĩngĩ yoka andũ mahĩaga mathiĩte na kanitha. Na rĩrĩa pastor okire nĩoririe nĩ sorry mũno mũthenya wa Sunday nĩ mũkĩ ũrĩa gwathire na mbere ndiahotire gũka. No nĩ ndaheanire homework na ngiuga andũ mathome Malakai cigana. Mũndũ athomire guoko igũrũ. Atimia arĩa othe marĩ hau mbere othe moko igũrũ makiuga nĩ twathomire pastor. Akĩũrio mwathomire ku? Malakai 9 rũgama ũtũthomere. Nĩrĩo mahumbũririe makiuga haiya ĩkinyĩte 4. Makĩũria atĩrĩrĩ na nĩ mwathomire? Kũu nĩ kuonania atĩa andũ a Ngai matirathoma kĩrĩkanĩro. Koguo nĩ tũrĩthomaga nĩguo kana tiguo? Bwana apewe sifa. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ maandĩko magĩtwĩra ũguo rĩ tũgũgĩka atĩa kana tũngĩhota atĩa kũrespond kũrĩ wendo ũyũ wa Ngai? This unfailing love. How do we respond? Number 1, tukakĩrwo atĩrĩrĩ no, we must trust in his love. No kinya tuikarage twĩhokete wendo wa Ngai. Tuikarage twĩhokete Mwathani. That ona twagerera maũndũ maritũ, ona twekora rĩmwe tũkikinya handũ ta tũngĩthangania, tuikarage tũrorereirie maitho maitũ harĩ Mwathani. Tuikarage twĩhokete Mwathani. Iwe rĩ wĩhokete ki? Nĩ indo ciaku? Nĩ andũ aku? Nĩ arata aku? Ona we mwenyewe nĩ wĩhokete? Nĩ kũrĩ hĩndĩ ikinyaga ũkauga atĩ even me I don't trust myself. Hello? Ũngĩkĩaga kwĩhoka we rĩ how will you trust even God? Tuikare tũroreirie maitho maitũ na kũrĩ Mwathani. Mwathani aheo goci. Tuikare tũkĩririkanaga atĩ wendo ũcio na tha icio na ũtugi ũcio nĩ ũrerũhio o kĩroko. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wokĩra kĩroko neana mwĩhoko waku na mwĩrĩgĩrĩro waku na matanya maku kũrĩ Ngai. No mwĩrereke Mwathani tha ciaku cinjigane. Amen. Mwathani reke tha ciaku cinjigane. Mwathani twarana nani kũrĩa guothe ndĩthiĩ. Mwathani maũndũ no maritũ. Biacara no nditũ. Ona mũtũrĩre no ũritũhire. No Mwathani ngũikara ngwetereire na ngũcũthĩrĩirie. Praise be to God. We cũthĩrĩirie. Hihi tũracũthĩrĩria naku? Our help will come from the Lord. May we learn to trust in his love and mercies. Tuikare twĩhokete tha ciake. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũririkanio tũraririkanio na tũgekĩrĩrwo mũno that we must live in the assurance of victory. Atĩ nĩ tũhetwo kĩrĩgĩrĩro na tũkaheo rĩũmĩrĩria atĩ thĩinĩ wa wendo ũcio nĩ kũrĩ na ũhotani. Na nĩkĩo Paul aramera atĩrĩrĩ ikaragai mũkĩmenyaga atĩ mũrĩ thĩinĩ wa Kristo mũrĩ atorania. You are more than conquerors. What do you need to conquer? Run to Christ because he conquered first. Ona ithuĩ no tũgũtoria. Uga no tũgũtoria. No tũkũhotana ona kũrĩ atĩa. Rĩũmĩrĩria rĩrĩ rĩgatwĩkĩra hinya na rĩgatũhe hinya wa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ona rĩrĩa tũrĩikaraga gũkũ thĩ twacemania na mathĩna thĩinĩ wa wendo wa Kristo
nĩ tũgĩaga na ũhoro wa gwĩkĩrwo hinya ona wa kũheo kĩĩrĩgĩrĩro. Thaa ici harĩa tũkinyĩte na harĩa maũndũ makinyĩte na twarora kinya ũrĩa marathiĩ, wathikĩrĩria imenyi cia mũtũrĩre, ndũĩ nĩ kũrĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩ imenyi ciaguo, gũtirĩ sector ĩtarĩ imenyi ciaguo. Wathiĩ thĩinĩ wa sector ya kahũa kũrĩ imenyi, imenyaga kinya rate ya next year ĩkarĩhwo na mbeca cigana, kana tiguo Njogu? Igakĩĩra atĩrĩrĩ atĩ tũikare tũkĩmenyaga thĩinĩ wa Kristo, thĩinĩ wa wendo wa Ngai nĩ kũrĩ na hope. Na nĩho ngũkĩenda kuga thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrĩ thaa ici gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ na bata mũno ta kũhe andũ hope. Bwana apewe sifa. Wee-rĩ, are you hopeful enough nĩgetha ũtuĩke no ũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ hope? Ndika wanacemania na mũndũ gũtirĩ hĩndĩ agakwĩra kaũndũ positive. Hĩndĩ ciothe mwacemania rĩu nĩwona weka kaũndũ kega rĩu we-rĩ nawe kaĩ ũikaraga mũtũrĩre ũhana atĩa? Mũndũ oka gũkũria kana gũkũhoya ũteithio, ndũngĩmũteithia, ona ndarabatara ũteithio wa mbeca, arabatara o ũteithio wa kũheo mwĩhoko. Let us be people of hope. Tukai andũ marĩ na mwĩhoko, andũ mangĩgayanĩra mwĩhoko. Bwana apewe sifa. Ndacemania na mũtumia friend of mine aranjĩra kĩroko kĩmwe maracemanirie na mũirĩtu mũratawe, we athiaga wĩra, maracemania na mũirĩtu mũratawe matonanĩte we sometime, mathomaga nake high school na nĩ maikarĩte tũmĩaka tũingĩ matonanĩte. Na rĩrĩa maronanire kairĩtu kau gatiamuonete, no ũyũ ũrathiĩ wĩra nĩ amuonete. Kuguo rĩrĩa monire nĩ makũhĩtũkana, akĩmwĩra haiya ũhoro waku, anjĩrie tawo ndika nĩ Susan, ũhoro waku Susan, ũtũire. Ũyũ agĩthitũka akĩmwĩra haiya nĩwe ũtũire kũ? Niĩ ndĩ o kuo, no maũndũ maingĩ. Rĩrĩa mũrorire ũguo atĩ no maithori manjirie gũitĩka, akĩmwĩra atĩrĩ niĩ ndĩ o kuo, nyuma na haha igoti-inĩ nĩ kũinũka ndaino. Matigana mathiĩ ikinya rĩmwe, agĩcoka akĩmwĩra no ngwarĩrie hanini, akĩmwĩra nĩ sawa sawa. Nĩ imagine mũirĩtu ũcio amwĩrire atĩrĩrĩ, ngwendaga tu please, ũngĩenda na ngoro yaku ingĩhutio ũndeithie na ciringi 50 nyone tigiti wa kũinũka. Aumaga taũni athiĩ magũrũ kinya kũndũ gwĩtagwo na kũu mbere yakwa Njogu, ndika gwĩtagwo Titambaya, thutha hanini na kũu kũraihu. Nĩ ũratara kuma Nyĩrĩ taũni ainũke magũrũ athiĩ ona gũkũ Mũkangũ kwa mũhunjia. Nake madamu ũcio arĩ na ciringi 50. Ngai nake nĩoĩ kũbanga ũrĩa irathimo ciake ibangagwo. Mwathani agocwo. Akoretwo uma ngari na anyitĩte ciringi 60. Kuguo nake ũyũ amũhoya tu, ndagũthaitha wenda ũndeithie na ciringi 50. No kwa hingũrire akĩmũnengera, akĩmwĩra ke atĩ ndarĩ ona gĩkeno ta kĩrĩonire thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio kĩroko kĩu. Ngĩmwĩra atĩ rĩu rĩrĩa heaga rũgano rũu ngĩmwĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, na ndanakwĩra ũguo na nĩ ngũmũcokera ona inyuĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ na bata ta ũhoro wa gwĩkĩra na hinya na ũhoro wa kũhe mũndũ hope. Ngĩmwĩra her prayer kana breakthrough yake kĩroko kĩu yarĩ ciringi 50, na Ngai akĩmũposition akĩkorwo na ciringi 50, no nĩ ongereire gakũmi akĩmũhe 60. Ũhoro ũcio ti mwega. Be people that give others hope. Tiga kwĩra mũndũ thiĩ na wega Ngai akũrathime, nĩ akũndathimĩte ona kĩroko, no angĩkorwo no ũkorwo ithenya-inĩ rĩa kũhe mũndũ hope na kũmwĩkĩra hinya, tuĩka wa kũmwĩkĩra hinya, no tiga kũũraga. Ndanahe district karũgano ngamera atĩ mũtimia tũrauma na nyuki ndĩ matatũ-inĩ hĩndĩ ĩyo, mũtimia rĩ ndĩ gĩtĩ gĩa thutha, mũtimia agaikara gĩkĩ kĩa mwena ũyũ, tũikaikarĩte matatũ ĩgĩkaihũra, hagoka mũtimia ũngĩ agaikara mwena ũyũ ũngĩ, rĩu ndikĩrĩ gatagatĩ wao. Ũyũ aingĩra akamenya ũyũ, akamũgeithia, wang'ania kwarwo atĩa, akamũgeithĩka.
Uyu nake ni kimenyi, ni imenyi iria ngukwira cia muturire. Ni ura imagine amwirire ati he na kai ni wakura ai wakura fiu kwaja gikira itagwo atia kutilia mkatha akimwira wakura ni ndaiguire ngoro yakwa yaturika ma ngiigua ta ndatemwo handu no nake Ngai ni wega tondu ni ari utugi wake ni atugire uyu ari mwena uyu urerwo ni mukuru ni amutugire no utugi wake kugwa mwirire atiriri my friend mwiriri ni mahua na hau tukinyite ni tha ciake tugatuike mundu wa guthi ugitemangaga andu njira ugikinyaga twara kindu giothe kingikua ni uroraga. Bwana apewe sifa. Tuika mundu uri na kionereria kiega. Praise be to God. Tuma thiini wa wendo wa Kristo. Namba ithatu turero we respond to this love by sharing love. Share the love with others. Share the love with others. Lidia ni duka ni imagine mundu akwite we mukuru ati uga tigani haria ndi muhonoku ndigia kuikira kiugo uikare we kafiru we. Share the love. Share this love. Ni twititwo ni Kristo agatwira ati wendo ucio ndamuonirie kuhitukira igongona ria kuhotana mutharabaini na inyuĩ tuikai andu akuhunjia wendo ucio. Bwana apewe sifa. You are an agent of sharing the love of Christ. You are an agent. Kiu ni giturwo hetwo ni mwathani na no agakuria kiuria iguru riagu. Na nikio ndirenda andu matuike andu agucia wendo. Geithia mundu ucio ngimuonana. Itikio murerirwo kinya na rwimbo rungi njigua rukiinwo na ku Egypt. Ati geithia andu ki? Hello? Ati geithia andu tondu ki? Niĩ nĩ kũigua njigua rukiinwo niona ndirũĩ no nĩ njigua hau ategeithia andũ mbeca nĩ icikaga atĩa ikuura atirĩrĩ share the love mũndũ ũrona mũtiĩrĩgaine na ndũĩ ũrĩa araire mũgeithie tu mwĩre God bless you, you look good, we smart, kweli we smart, you have ignited a life or some hope in that person. Bwana apewe sifa. Ni tutuikei andũ akũ gayana wendo wa Kristo. Na niho ndirona Gen Z maraugo itiguo. They are doing like this. Can you do like this? Na wike wega ti haro ni wendo turario horo wagu. Yes, share the love. Tuika mundu wa kuheana wendo. Tuika mundu ungiendeka. Tiga gukorwo ri firifiri kana nyamu ingi. Hari turi ciana hari nyamu twahinyaga ogwe etagwo taga ndogo muki. Nyugwe arutaga ndogo. Ugituika hana ndogo ndogu kana meturiri kindu kiruru wahihinyo uguo karuta wendo. You know, you evoke some love, some hope, some encouragement. Bwana apewe sifa. Twakirwo ati ni ithui tugutambia wendo ucio. Kristo ni atuheire ngerekano imwe na njigani no na ithui ni ithui tugutambia ngerekano yo kuma haha guthii na mbere. Njiaro icio turerwo no kinya cikinyirwo ni wendo ucio na igukinyirwo ni ithui already twigwateire. Bwana apewe sifa. Ngai arogituteithia andu a Ngai tutuike andu akurugama wega thiini wa wendo wa mwathani, tutuike andu mendete Ngai ati ona riria matuona uguo makauga ucio ni wa Ngai, ucio ni wa Ngai, ucio Ngai uri ucio hoyaga niwe ngwenda. Mithiire yo yake athiaga nayo angikorwo uguo niguo Jesu okaga thiini wa muturire wa mundu akagarurania agathondeka. Ona ni ngwenda Jesu ucio. Praise be to God. Muthenya umwe ngirikia riu ni kurikia fio. Muthenya umwe ngirikia ona itari ndamurwo. I think that time ndario deacon na guku Bethlehem. Ando Bethlehem guoko iguru. Bwana apewe sifa. Ni ndatuire guthie haria police station ku report kaundu kari hoe. Diari na thina ni kaundu ndathia gwika atia ku ndathi ku report ri ni ndirikanaga ndakorire hari na andu eri no muthigari uria wari mwena ucio ri I remember very clearly ari mwanake muithiramu twanyitana hau riu ndoka ndakirugama kwari hatithiagwo na omenyi na kimbelembele ni ukubangwo ku ndokire horeire ngirugama
ngeterera acio marĩ mbere yakwa marĩkĩrio rĩ ngĩgĩkuhĩrĩria. Ini wa imagine mũthigari ũrĩa arorire na igũrũ akĩnjĩra akiuga, "Pastor, unataka nikusaidie aje?" Ngĩigua ũhoro ũcio wanyihia mũno ngoro, ngiuga atĩrĩ, ũrĩ nikiona ona ngĩrĩ pastor. I was not even a pastor then. Now I am a pastor. Yes. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ deacon. Ngĩũria mũno na ngĩcokera, nĩkĩonire nĩgetha njĩte pastor. Ũguo nĩguo ndĩrenda tũmenye atĩrĩ ndungata cia Mwathani, ciana cia Mwathani, atĩ rekei hĩndĩ ĩrĩa tũraumagara ũguo kana rĩrĩa tũikarĩte ũguo, mũndũ arora kinya kana nĩ Mũithĩramu akona ũyũ ena Jesũ. Bwana apewe sifa. Tondũ niĩ ndimenyaga njĩtire pastor nĩkĩ, no nĩonire na nĩ Mũithĩramu. Na niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩmwĩra, yes pastor, nĩoka ndeithia. Akĩandĩka na ngĩteithĩka nĩ ũndũ wa Jesũ, the love of Christ. Nĩtũtuĩkei andũ akwendana na agũcia wendo wa Kristo. Mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre na twagĩrĩrie mĩtũrĩre ya arĩa tũtũranagia nao na kũu. Kei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku. Ngai mwega atũririkania atĩ wendo waku ndũngĩhananĩka na wa mũndũ. Wendo waku ndũrĩ hĩndĩ ũthiraga na ndũrĩ hĩndĩ ũnyihanyihagĩrwo. Mwathani watũtũma atĩ tũtuĩke andũ agũikaraga tũrĩ na kinyi thĩinĩ waku, tũkĩmenyaga tũrĩ thĩinĩ waku tũrĩ ahotani. Maũndũ no maingĩ maragũmĩra andũ, ona ndungata ici irĩ haha Mwathani no ikorwo nyingĩ nĩ ikũgeragĩra maũndũ maritũ. Amwe itũ Mwathani na nduma, angĩ mena maũndũ matitikĩte kwa ihinda iraihu. No nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania thĩinĩ wa wendo wa Kristo tũrĩ ahotani na tũrĩ atorania. Ngai mwega tũkiumagara thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, nĩ tũkũhoya atĩ Ngai tũtuĩke andũ a gũthiĩ agũtambia wendo ũcio, andũ a gũikara na wendo, andũ a gũikara na njĩra ya kwendeka, na andũ na ũhoro wa kwenda arĩa tũtindanagia nao kana arĩa tũrutithanagia wĩra nao. Gĩtũgarũrĩre mĩtũrĩre itũ Mwathani kũhĩtũkĩra tha ciaku. Ngai mwega nĩtwakena nĩ ũndũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ na gũtungatĩra na kiugo gĩaku. Wega-inĩ waku na mũrũce Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya nĩtwacokia ngatho. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na mweri mwerũ wa Julai wĩna umithio.